Andũ 304 nĩo marĩkĩtie gũthimwo mũrimũ wa corona kwa ihinda rĩa mathaa 24 mahĩtũku, kũrĩ andũ 5 gatagatĩ ka namba ĩno makũrĩkanĩte marĩ na mũrimũ wa corona, na rĩu riboti iria ciandĩkithĩtio gũkũ bũrũri-inĩ irũgamĩire 184. 3 of the cases are in Nairobi, while 2 are in Mombasa County. Only one of these cases came from mandatory quarantine facilities, while the rest 4 were picked by our surveillance teams. Ona thengia wa namba ĩno ya ũmũthĩ gũkorwo ĩrĩ thĩ, riboti ya kĩeha nĩ atĩ mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ akuire kumana na mũrimũ ũyũ, na rĩu andũ arĩa makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mũrimũ wa coronavirus nĩ 7. They had not noticed that the person died too quickly after going to hospital, had other cases as well, but died, and upon death during the postmortem is when they realized the person had also was also positive. Gatagatĩ ka riboti cigana 184, andũ 3 nĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 15, andũ 49 nĩ a gatagatĩ ka mĩaka 15 na mĩaka 29, andũ 119 nĩ gatagatĩ ka mĩaka 30 na mĩaka 59, na andũ 13 nĩ a mĩaka 60 kwambata. Cannot afford to drop the ball at any time soon. If anything, we are called to move more vigilantly and to sustain the measures until victory is obtained and our curve has been flattened. Ihinda-inĩ rĩu, thirikari nĩ yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩhinga imwe cia ceceni iria ikoretwo ikĩhũthĩka kũiga andũ keheri-inĩ thutha wa gũthimwo na kũheo rũtha rwa kũinũka. Today, the team is out to visit the remaining quarantine facilities like MTC Nairobi, MTC Karen, the Panaris, Lantana in Westlands, and we are comfortable that by the end of this week, we shall have literally closed all the quarantine facilities. Mũkana mũhiũ ũkĩrutwo kũrĩ atwarithia boda boda arĩa makoretwo makiuna mawatho na gũteithĩrĩria andũ kũingĩra kaunti-inĩ ingĩ. Mutahi akiuga mĩkana makĩria yahota kũrutwo kũng'ethanĩra na andũ ta aya. Hakuna mambo ya party, hakuna mambo ya mbuzi ati tunaenda kula mbuzi pahali fulani, hakuna hiyo. Kwa hivyo kama hakuna mbuzi na hakuna party na hakuna bar na hakuna chochote, unaenda kufanya nini? Wewe kaa nyumbani. Oho gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa kĩahũthĩrire wara makĩenda gũthiĩ gwĩkenia nĩ megũkorwo magĩikio ngono na megũkorwo makĩongererwo ithabu-inĩ rĩa arĩa mahĩngĩcanĩte na thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrahũrana na kĩng'ũki gĩa korona.